Aya ni atongoria kiama gĩa KANU, kiama kĩrĩa nĩkĩo gĩkũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũtonga wakĩo ũtheremete ituri ciothe cia bũrũri kumana na gũkorwo kĩũmbĩte thirikari cia hau kabere kwa ihinda iraya. No atongoria aya ti akenu nĩ kĩrĩa maugĩte kũrĩ na andũ marabora ũtonga wa kiama kĩu tarĩ gũthama marathama mategũkuruhania ũtongoria wakĩo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩu rũhonge rwa Naikuru John Mũthengũ Njiri nĩ maugĩte mũthithũ wa kiama kĩu wa mabilioni ma mbeca ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthira angĩkorwo gũtigwĩkwo mĩtũkĩ kũhĩtana na arĩa maregwetera indo cia kiama kĩu na njĩra ya ngungo. Twĩna problem ya kiama na indo cia kiama kwendio ciendetio makauga atĩ marateithia maũndũ ma kiama na ithuĩ gũtirĩ ũndũ wa kiama no mũtũno ũgĩteithio tondũ na hĩndĩ ya campaign ta gũkũ Naikuru ndarĩ na candidate Kakamega na cabinet Makueni kwa na candidate gũtirĩ mũndũ waheirwo kĩndũ ona ndururu ona t-shirt ona kĩ na korwo nĩ kwaheanirwo ona nyĩrĩ ite ici twĩna cio inyanya cia MP tũngĩrĩ na makĩria ya 20 korwo twaheirwo assistant ite ici cia women rep tũngĩrĩ na makĩria ya 10 korwo twaheirwo assistant tũtiaheirwo. Okaire-inĩ ũkau atongoria nĩ morĩtie Gideon Moi anĩrĩre kana nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022 nĩguo kũmahotithia kwĩbanga gĩũteti. Tuheo mwerekeo wa kiama gitu ũrĩa tũgũteithania na kiama gũtigake andũ angĩ ma brokers na ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire kiama gũka ma brokers na kuuja maje kukwĩra Gideon atĩ nĩo marahũra campaign nĩo mekũmũhũrĩra campaign na makĩmũrĩka kwĩhĩtithio kwa mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Atongoria maugĩte gĩko kĩu gĩtirĩ na ũritũ wa gĩũteti na mũingĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo gĩikara na wagagu. Ĩkange haraka ya andũ arĩa makĩna mathĩna rĩ na imenya ũrwa igũtũ andũ arĩa maranyithwo makarekererio rĩ koguo marauga don't care matingĩkwo ũndũ koguo nĩkĩo twĩna thĩna mũnene mũno no ningĩ no ũhoro no ũrĩa thirikari ĩkwenda no gũtũwĩka atĩa. Kiama gĩa KANU nĩkĩo gĩtongu mũno gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩringithanio na ciama iria ingĩ cia gĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.